Nĩ kiumia gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩa Tanzania no maragĩcakaya gĩkuũ gĩa president wao, ũrĩa ũrakĩrĩ hau kabere, John Pombe Joseph Magufuli. He mũndũ ũranjũragia metaga marĩtwa mau atĩa. Nĩ John Pombe son of Joseph Magufuli, githĩ tiguo? Okay. Atongoria marĩ haha, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maigana ũna, na kiumia kĩu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ o kĩega mũno bado kũrĩ atumia, tondũ gũkĩrĩ na president mũtumia wa East Africa, kũrĩ na mũtumia senator ũragĩcagũrirwo kũrĩa Machakos, no unfortunately nĩ kũrakĩkuire mũtumia deputy governor kũrĩa Kericho. Tũkwaria ciĩgiĩ ũtongoria wa atumia na mendekithia marĩa marĩ ona thĩinĩ wa riboti ya BBI na mendekithia marĩa mangĩ. Tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũtongoria wa atumia, na ndĩna atumia erĩ haha atongoria. Twacemania na Jeff Koinange hau, anjĩra atĩ ũmũthĩ ndĩna ladies night. Ndamwĩra nĩ tũramĩrehire Wednesday, rĩu yoka Sunday ũmũthĩ. Susan Kihika, senator wa kũrĩa Nakuru, karibu sana. Asante, thank you Mambo. muno. Mzuri kabisa. Ndakuonire tia ngasi-inĩ ngĩgũthekerera mũno. No ngũmenyaga nĩ tondũ ũkũreka. Mũndũ anjĩraga, he mũndũ wanjĩrire atĩ he aonire ndũmenyerete opposition politics, rĩu no wacama nyamũ rĩu atĩ wona woka ngũrie waiguire atĩa. Gatiarĩ karũrũ ũrĩa ndeciragia hihi gakoragwo. Aha. Maheni. Karĩ. No, it was odd. It was weird. No ningĩ tũgakiuga ũrĩ mũtongoria you expect anything. Tondũ rĩrĩa ũrarũgama wĩtĩkĩtie, then way you handle. Karibu. Ũguo very different, but we are here. Karibu sana. Sabina Chege nĩ mũtumia mũrũgamĩrĩri wa, nĩ mũmbunge wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Tene ndaigua gĩtĩ kĩu gĩgĩtwo woman representative kana mũrũgamĩrĩri wa atumia, ngona anga tiguo, anga nĩ odd, tiguo? Kĩagĩrĩirwo gũkorwo gwĩtwo county MP, tondũ tũpresentaga kana tũrepresentaga atumia tu thĩinĩ wa mbunge, tũrũgamagĩrĩra andũ othe na tũthuragwo nĩ andũ othe, na mũno onokorwo nĩ gĩtĩ kĩa affirmative action, nĩ harĩa no mũtumia ũthuragwo harĩ thĩinĩ wa county ĩyo, ĩgakorwo ĩ constituency yaku. Koguo rĩtwa rĩega na gĩtĩ kĩu nĩ county MP. Aha, mũmbunge wa wa kaunti kaunti ya ya Murang'a. Murang'a. Karibu sana. Ngũrio kĩũnda ũrĩa no ngugĩte ũmũthĩ no tũrĩcogotha mũndũ ũgwĩtwo Susan. Nĩwamuonire tia ngasi-inĩ? Wenda gũcogotha Susan nĩkĩ? Kwanjia tondũ nĩ Ndamuonire nona Susan tiwe warĩte nyingĩ. Ũrona Susan kĩ na mũndũ ũrĩa warĩte nyingĩ ti Susan? Tondũ nĩwe wĩ haha. Tondũ nĩwe wĩ haha. Well, ngwĩciria o ta ũrĩa ũguo ũteti-inĩ, kũringana na harĩa ũgũkorwo nĩ ũthiaga ups and downs, na ngwĩciria no ũhoro wa siasa na nĩguo ithiaga, na rĩrĩa mũndũ ararũĩra kĩhoto kĩrĩa etĩkĩtie kana mũrũgamo wake ũtoguo ũiga, na koguo ngwĩciria nĩ preparation ya marĩa megũka kana hihi marĩa mangĩkorwo magĩũka. No gũtuĩkaine ũmũthĩ no ũkorwo ngwĩciria 2017 na 20 nĩ twathikagĩrĩra andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa opposition, tugage tear gas, ona he mũndũ ũmwe augire ongererwo gabiribiri. No rĩu ngwĩciria nĩ harĩa weragwo ũngĩona kĩongo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩenjwo na gĩa kwambĩrĩria kũharĩria maĩ, tondũ no ndĩmũkenere ũmũthĩ, rũciũ nani ngekora ho. Rĩu rĩ, ona more serious note, ũngĩrora maũndũ marĩa tuonire kũrĩa London, maũndũ marĩa tuonire kũrĩa Kabuchai, maũndũ marĩa tuonire kũrĩa Matungu, ndĩarĩ mbica njega, na hihi ĩgĩtũma andũ aingĩ magĩe na guoya wa atĩ angĩkorwo nĩ tuona ũguo na nĩ ithurano nini cia wodi na itĩ cia mbunge, ĩgĩthurano tũrorete gũgakorwo kũhana atĩa, Susan? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ actually warĩ ũhoro wa kĩeha, tondũ ndĩarĩ necessary. Nĩ ũĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũngiuga hihi hau nĩ harĩ na gĩtũmi gĩa maũndũ gũthiĩ na njĩra ĩyo, no nĩ tuge rĩu, for example, London, ingĩkwĩra ĩyo tondũ ndakĩrĩ kuo, it wasn't necessary. Ũgoka twĩna mũcemanio witũ, OCS nĩ ahetwo notice, tondũ sheria ndĩkiugaga tũhe rũtha, nĩ notice tũramũhe. Nĩ ihinda rĩa campaign period na nĩ within London ward. Nĩ muokĩra mũgakora thigari 200 ciĩna ngui na tear gas. Why? So it doesn't make sense. Ũgacoka ũkona na kũrĩa Kabuchai na kuona ũguo kũrathiĩ na Matungu ũguo, ti direction njega. Na o toguo wauga, ta rĩu London nĩ gĩtĩ kĩa MCA, nginya rĩu ũgakĩyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa twakinya nginya kĩrĩa gĩa president kaĩ gĩgakorwo gĩgĩthiĩ atĩa? Hihi tukauga it's not a good direction na ti kĩndũ kĩega actually. No nĩ kĩndũ niĩ ingĩkũmĩra njuge ti kĩndũ kĩega ona hanini, na ti direction njega, na tũtingĩenda kuona Kenya ĩgĩthiĩ direction ĩyo. Ũguo no nyende going forward gũtigakorwo na maũndũ ta mau. No wangorwo nĩ siasa cigekwo na thayũ, wangorwo nĩ kura irahũrwo, ti atĩ thigari cikaihũra polling station. In fact, gĩceria matiagĩrĩirwo, magĩrĩirwo magakoragwo kũrĩa nja makĩiga thayũ, no ti atĩ mũhũri wa kura akĩingĩra arakora thigari ta 10 na mĩcinga. That's intimidation. Ũguo hatiagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, Sabina, ũngĩrora na hihi mũndũ no aringithanie ithurano iria tũrorine kũrĩa Machakos, niĩ ndinona incident ona ĩmwe ya maũndũ megiĩ haro, ndinona tear gas ona ĩmwe, ndinona ĩnditimũrano ĩrĩa tuonire kũrĩa Kabuchai, London, na Matungu. Ũguo nĩ kuga andũ mangĩenda gwĩka gĩthurano kĩna ũhoreri na thayũ no gĩkĩke. Ĩ no gĩkĩke na njuge na no nyende gũkũmithia gĩko kĩrĩa gĩkirwo hĩndĩ ya ithurano icio ciarĩ kuo, na njokerie andũ a Machakos ngatho nĩ kuonania ũgima thĩinĩ wa ithurano ciao. Na njuge nĩ hareragwo kahiũ kohĩga mũno gĩtunyaga nyama, kana enda mũno ya kũra rũrĩra. Ngwĩciria ithurano icio ciarĩ icio ithatũ kana inya icio ciokire, nĩ harĩ na andũ mendaga gũ prove point, na tukiona andũ nĩ mathire beyond kwĩrutĩra hihi ona mbeca ciao ona mathaa mao. Ũrona gĩthurano kĩa MCA kĩrũgamĩrĩrwo nĩ MP arĩa marĩ kũrĩa London, na nĩ njũĩ Susan arĩ ho na andũ arĩa mathiĩte kũrũgama na Susan tondũ nĩ mendaga gũ prove a point. Na ngwĩciria kwenda mũno kũu nĩkuo gwakũrire rũrĩra, nĩkuo gwatũmire kuoneke maũndũ maya mangĩ monekire. Na njuge hihi ndingĩenda kũringanĩria ũrĩa ndonire ithurano icio na 2022, tondũ hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria Nixon no aume Ragata athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, tondũ akorwo nake akĩrũgamĩrĩra kũrĩa gwake. Na ngwĩciria no lesson tũrathomire andũ a Ikamba-inĩ kana Machakos, rĩrĩa kũragĩire na ithurano ciao, gũtirĩ andũ a nanja marathire kũrĩa kwao, na tũrarekirie andũ a kũu mathiĩ marute ũhoro wa ciaca ciao. Niĩ ndathiĩte Naikuru, no ndiathire Naikuru London, ndathiĩte kũndũ gũgwĩtwo Naivasha, na ndathire thĩinĩ wa campaign tondũ ndakenire ndaigua he mũtumia ũrarũgama MCA, na ndathire thutha wa nomination, tondũ nomination ciekĩtwo na magathura mũtumia ũcio kũrĩa wa Jubilee, na nowe warĩ mũtumia. Ngĩigua ndĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwenda gũthiĩ gũ-support mũtumia mwenzangu. Ndathiĩ kũu, ndiathire kũ attack Jane Kihara kana ona Susan, tondũ no ũkĩrĩ senator wa kũu. Ndathire kũmera ndĩ mũtumia na nyumĩte Murang'a, no ũrĩa ndaiguire mwahĩtũkia mũtumia MCA, nĩ ndĩronire arĩ wega njoke ndĩmwĩre nĩ mũrekire wega, mũnyitĩrĩre itu, mũmenye mũtumia nĩ arĩ tha, mũtumia nĩ arutaga na ngĩhana ngũgathĩrĩria, na ndũngĩgathĩrĩria mũtumia ũrĩa ũngĩ ũkĩhũraga mũtumia ũrĩa ũngĩ. Koguo twarĩkia mũthenya wa Saturday na Sunday, niĩ ndiacokire gũcoka Naivasha mũthenya wa gũikia kura, tondũ ndatigire andũ a Naivasha, tondũ nĩ twamahoya na gĩtĩo kĩnene rĩ, nao matue kĩ matua mao. Rĩu ngwĩciria ũhoro ũyũ watuĩkire atĩ kwĩna njumbe nĩ mekuma, wonire andũ aingĩ amwe arĩa mathiaga kũhũrana kũndũ gũgwĩtwo nĩ matungu. Ũkona mũndũ ũcio rĩ, we tu ũracaria gĩtĩ, nĩ atuĩkire agent, no nĩ ũkire na mbara nene nginya kũhũra returning officer. Na hau nĩho ndauga atĩrĩrĩ, kwĩ andũ mendaga mũno, okorwo nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka ODM na ANC, he andũ angĩ nĩ mendaga gũgĩtuĩka nĩ marenda gũ prove a point, na ithuĩ no tũgĩe na muscles. Na ngwĩciria nĩ twahanĩte ta twatua matua ithuothe atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũtua matua hihi gwaikara ta 2022. Dress rehearsal. Ĩĩ, yarĩ ta dress rehearsal, no ũrĩa kũrakinyĩra Machakos, ona withdraw ya candidate ũrĩa ũrarĩ hihi wa kĩama kĩa Mutua, ndigwĩciria nĩ ĩrarĩ na impact nene, tondũ mũthenya wa mũico kiuga nĩ weherera gĩtĩ, andũ nĩ makoragwo makutuĩte matua mao. No ũrona rĩrĩa kũrathirwo kũrĩa, tũtinoneka andũ aingĩ a nanja magĩthiĩ Machakos, na nginya ona Kavindu rĩrĩa marekire siasa ciao, na no njuge nĩ wega ndonire a Wavinya na ũrĩa andũ angĩ magĩthiĩ, ona gũtuĩka kwĩ andũ timu ĩmwe yagĩthiĩte mbere magĩka, no mũthenya wa gũikia kũrĩa gũtirĩ na andũ a nanja. Na nĩ wega andũ mwathi mwauha andũ, tondũ nĩ ta kuha ũrĩa mũndũ agĩthiaga gũcaria mũhiki, mũhiki agwĩtĩkĩra rĩ kana akũrega rĩ, gwakinya nĩ mũthenya wa gũikia kura rĩ, andũ a kũu magetĩkĩrio Kubali matue matokeo. Matua mao. Ĩĩ. No, reke nyambe njoke hau point ĩyo hanini, tondũ Sabina, as much as nĩ ndĩretĩkĩra ũguo arauga, most of it is good, ũhoro wa gũkũmithia maũndũ ma mĩthemba ĩyo, no harĩa ndĩraregana na Sabina, tũrĩ Kenyans ithuothe. Ũguo we wĩ MP, nĩ tuge Nixon Korir wa Lang'ata, ũngĩigua nĩ ũkwenda gũka gũteithia kĩama gĩaku Naikuru London Ward kĩa UDA rĩ, hatiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ tondũ nĩ woka hena mahĩtia, kana atĩ tondũ nĩ woneka MPs 10 nĩ moneka. In fact, ũcio nĩ wendo wa kĩama, nĩ kuonania wendo ũrĩa menaguo na democracy na ku make sure the system goes and the process goes well. Ũguo gũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ no kũgĩe na justification ya kuga nĩ okĩ kũhũra andũ tondũ MPs nĩ marekĩte atĩa, nĩ marokĩte. Kwagĩrĩirwo kana nĩ MPs anja, kana nĩ akũu, kana nĩ andũ hatarĩ na MPs, kana nĩ MPs atheri, the process should be followed peacefully. Harĩ point Sabina raise, ndona tarĩ point ya bata mũno, kaundu kau gakugeria gu prove a point ati ona ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Hihi no uge nĩko gatũmire kũgĩe na nditimũrano ĩyo tuonire thĩinĩ wa constituency icio ithatũ, na to London tu, tondũ tuonire nginya kũrĩa Kabuchai, kũrĩa Matungu, kĩama kĩa ANC gĩkiuga no mũhaka tũ retain gĩtĩ gĩkĩ, kĩama kĩa Ford Kenya gĩkiuga no mũhaka tũ retain gĩtĩ gĩkĩ? Hihi competition ĩyo nĩyo yacũngĩrĩirie kĩrĩa tuonire mũthenya ũcio? Ndĩngĩkorwo nĩyo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo na ithurano na gũtirĩ na competition. Otherwise tũngĩkiugaga ithuothe tũkĩingĩre kĩ raini ĩmwe. Ona 2017 rĩ, kwarĩ ithurano na competition mũno nene ya Jubilee na NASA kana ODM na arĩa angĩ. So it is not, nothing strange. Na kwenda kũ-retain gĩtĩ kĩu kana kwenda gũcinda gĩtĩ kĩu rĩ, is why you are in politics, tondũ ithuothe we are competitive, na nĩ ũrenda kĩama kĩrĩa ũrĩ gĩkĩ, gũtirĩ mũndũ endaga gũcindwo. Ũguo andũ gũkorwo marĩ aingĩ kũu na andũ gũkorwo makĩenda gũcinda does not justify violence ĩrĩa tuonire kũu. Sabina na Susan, mũrĩ a kĩama kĩa Jubilee. Yes. Tigiti ũrĩa mũcango ngũbia ĩrĩa actually mwĩna mwĩkĩraga mbunge nĩ ya Jubilee. No ta rĩu tuonire kũrĩa London, tukiona kũrĩa Hell's Gate, kwĩna Jubilee A na Jubilee B. Twikimite UDA na Jubilee. Ona njuge gacũri nĩ mĩario wa ndua, tondũ rĩrĩ ndwĩ Susan nĩ angenia. Susan auga atĩrĩrĩ, atĩ Nixon nĩ athiĩte kũ defend kĩama gĩake kĩa UDA, na niĩ ndirĩ ndaigua ta maumire Jubilee. Ndarigwo kaĩ kwĩ Jubilee na UDA, tondũ rĩu mauga marĩ kũrũgamĩrĩra kĩama kĩao, na rĩu ona ndikwendaga tũkinye hau, tondũ ngwĩciria ũmũthĩ tũka kwaria cia atumia. Nĩ tũkũhutia cia, actually ngwenda tũhutie hanini, tũcoke tũingĩre harĩa. Hau rĩu auga atĩrĩrĩ, mathiaga kũrũgamĩra kĩama kĩao kĩa UDA. Ndarigwo haiya kamaumire Jubilee na twakĩrĩ na candidate wa Jubilee kamaumire number 2 also. Onokorwo no kĩama gĩkĩ kĩa UDA, nĩkĩ gĩatũmire ũritũ ũkorwo mũno wĩ London na ti kũndũ gũgwĩtwo Naivasha na gwakĩrio kũndũ kũmwe? Nĩkĩo ndauga ngwĩciria nĩ harĩ na interest ĩrĩa, na nĩ hau ngugaga hakwenda gũ prove a point na mũno. Ngwĩciria tondũ Naikuru taũni hihi nĩkuo mũciĩ gwa Susan, kana nĩkuo rĩu heart ya Susan. Matingĩendire Susan nĩ soldier wao ũmwe wa mbere atuĩke no ahotwo mo mũciĩ, makĩmenya onokorwo nĩ gĩgũthiĩ kĩngĩ kĩngĩ na ti gũthiĩ tondũ gĩakĩrĩo Jubilee. Rĩu ngwĩciria makĩo magĩthire marĩa aingĩ, tondũ kwĩna MP makĩrĩa ma 10 na kĩndũ thĩinĩ wa London. Naivasha ndiũĩ kwa ndiũnĩte kwarĩ Kwarĩ na MP. 10 ona. Ndiũĩ kana na matiakĩrĩ as aggressive as arĩa makĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ tondũ Susan arĩ nĩ Susan, kana ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire kũndũ gwakĩonekire tear gas na maũndũ marĩa mangĩ. Ona gũtuĩka to London, to toguo tuga nĩ tuonire nginya kũrĩa kũngĩ Kabuchai, ũkĩona mũndũrũme akahũrwo akarutwo nguo. It was unnecessary. Na Okorwo nĩ ũngĩ na mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano akahũrwo akĩamũrithio rũhĩ mũno. Ũcio no hau reke ngwĩre, hatirĩ handũ, gũtirĩ point ona ĩmwe tũngiuga tũngĩ justify ũhoro wa mbara ĩrĩa yonekire. Tũtingĩmĩ justify kana nĩ mwena kana nĩ mwena ũrĩkũ. Reke wa mwega ũtuo ta wa mũru. Koguo gũtirĩ justification ya ithurano kana ngũi cingĩũka ona kana kũguoyohia andũ nĩguo andũ matikoimire. Tũngĩcoka na thutha hihi 2017, rĩrĩa gwatuĩkire gũkũgĩa na gĩthurano gĩa kerĩ gĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta, no nire gwĩ kũndũ kũmwe gũkũ Nairobi gũtaingĩrirwo nginya police station. Andũ matuaga kumĩra na we wathi gũikia kura na right yaku ũkahũrwo ndũkoimĩre, tondũ he kĩama kĩmwe kĩugĩte andũ matigeke atĩa, matikoimĩre na matigathi gũikia kura nĩguo gũtuĩke atĩ gĩthurano kĩu nĩ gĩathũka. Koguo nĩkĩo ndauga nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhũga. Ona gũtuĩka gacũrĩ ndakwĩra tũtikahane ta tũkuga atĩ no kũthũke ũguo 2022, tondũ o mũndũ rĩu kahinda-inĩ gaka andũ mararĩ free, o mũndũ rĩu gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa MCA. Nĩkĩo ndauga nĩ gĩkĩrwo na ũtovu gĩkĩ gĩtĩ kĩa MCA kĩheo attention nyingĩ mũno. No ũmenya 2022 Susan ndiũĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ akenda agakorwo kwao akĩdefend gĩake, agakorwo akĩrũria agent ake menako. Okorwo na ni Sabina agakorwo gwitũ mũrangĩhatana na gĩtĩ kĩa gavana. Koguo rĩ, ndigakorwo na mahinda ma gũthiĩ kũrĩa kũngĩ na ngwĩciria attention ĩyo ĩronekire mũno tondũ andũ mararĩ free na andũ nĩ mararĩ available, na gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ hihi mũndũ ũrathiĩ akũdefend gĩa gwake, na nĩkĩo tuonire kwĩna ngucanio yakĩrĩ nene mũno. Na tũkwĩhoka nĩ tũrathomire lessons, na nĩkĩo ngugĩte tũcokerie andũ a Machakos ngatho, tondũ tinona drama icio na ngũĩ nyingĩ. Nginya Kenya nao no acogothi ũkona thĩinĩ wa social media makuga atĩrĩ, ah, gũtikĩona kamwege gũikia higa tuone kaũndũ ona wa Kenya. Rĩmwe nĩ njugaga atongoria nĩ reflection ya ya andũ mũingĩ. Arĩa matongoragia. Ĩĩ, tondũ no wonire nginya andũ makĩnegena kĩ atĩ andũ ikamba nĩ matũgũithia nĩkĩ tũtarona kwĩ tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere. Kuona andũ aitũ aingĩ nao nĩ makenagĩra ũruta borithi, na nĩ wega twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, kei tũkenagĩre wega ta rĩrĩa gwathiĩ peaceful ta kũ Machakos, tukamenyaga atĩ no tũthure mũndũ na kwĩyendera gwitũ hatarĩ na ngũĩ. Thiĩ wikie kura yaku, warĩkia tiga gũikara na hau ha police station, inũka mũciĩ ũthiĩ weterere matokeo. Na andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra ithurano rĩ, matigakorwo atĩ nĩ andũ megũtuĩka suspect kana magĩtuĩka atĩ no mekwĩrwo ithuĩ tũkwehera. Andũ aingĩ maiguaga tũgĩikara police station tũikarie kura, tondũ twahota kumagara tũthiĩ mũciĩ na ũrĩa twatiga matare mao matũhenie. Kĩng'aũranio. Kĩng'aũranio. Koguo nĩ wega tũgĩe na process icio, na nĩ wega ona tũtherie maũndũ macio ma ABC na ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa ithurano kana nĩ agent, gwakorwo karĩ kaũndũ very clear, nĩguo gũgakorwo atĩ we waikia kura wathiĩ mũciĩ ndũkũgĩa na wasiwasi atĩ kura yaku ĩhota gũkorwo ĩgĩtarwo harĩa wĩikĩirie. Ndagĩka ĩmwe tu on that. Susan, eh? yes. The difference ngwendaga kuga ya ũrĩa wonire gwathiĩ peacefully Machakos na ũrĩa kwahanaga kũrĩa kũngĩ rĩ, wangĩkorwo nĩ ta London ward, nĩ ta kũrĩ candidate ũrĩa thirikari yendaga acinde. Na the reason I say that nĩ tondũ arĩa ma mahũthagĩrwo gũtũhũra na gũtũikĩria tear gas na kĩ nĩ institutions cia thirikari, nĩ thigari ciakĩhũthagĩrwo ũru na kĩtuge, for example. Ũguo ũkona kũrĩa thirikari ĩna ũrĩa ĩrenda gũthiĩ rĩ, kũu hihi gũgĩkorwo ta Machakos gũtirĩ ũrĩa gwagĩthire. No ta rĩu gũkũ London, kũrĩa marenda kũ make sure andũ matinaumĩra either gũkĩvote kana maraumĩra gũkĩvotĩra ũrĩa o marenda, no naguo hinya wa andũ nĩ mũnene, yani the strength of the people, the power of the people nĩ hinya mũno nginya gũkĩra mũthigari na mũcinga, tondũ nĩkĩo gĩatũmire ona kũhana ũguo, ona thigari cihũrĩte kũu na ikaoka kũhũra andũ tear gas nginya thĩinĩ wa polling station, kĩũndũ gĩtagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩ happen. Bado andũ marũgamĩre raini-inĩ, na no nyende gũcokeria A Kenyans ngatho tondu marugamire raini hatarĩ na guoya nginya makĩhũra kura ciao. Lastly, tu nigetha tuhinge ndereti ĩno, kĩndũ kĩrĩa niĩ nderoreire mũthenya ũcio na thikũ cio kuma hĩndĩ ĩyo nginya thikũ ici tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ arĩa marũaga, niĩ ndionire mũndũ ona ũmwe watwarirwo igoti-inĩ. Ndonire no seneta wanyitirwo na ma MPs maigana ũna, no andũ arĩa a macinani, ta rĩu andũ arĩa wonire manyitĩte mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano, gũtirĩ ona ũmwe niĩ ndaigua atwarĩtwo igoti-inĩ. Ndiũĩ kana hau nĩho thirikari ĩkĩ encourageaga impunity, atĩ no mwĩke ũndũ na kwage kũgĩa mũndũ ũgũkorwo agĩkua mũrigo ũcio. Ĩ, no akorwo hatarĩ hega, tondũ ngwĩciria kũngĩgĩa na ngũĩ kuona ikinya rĩoywo rũciũ, gũtirĩ mũndũ nĩ agatiga gwĩka ũguo, akamenya ndahota gwĩkwo tang'ania. No kũngĩtigwo nĩ free for all, ona mũthenya wa rũciũ gũtirĩ ũndũ ũkagiria andũ makorwo magĩrehe ngũĩ thĩinĩ wa polling station kana kwĩna gĩthurano. Na ona tarĩu maũndũ marĩa hihi tũrageria kũ register ta maũndũ ma BBI, kuga atĩ ona atumia nĩ mekũgitĩrwo, no makorwo me maburi, tondũ no ũkorwo ũrauga kuga atĩ atumia nĩ mekũgitĩrwo thĩinĩ wa wiki wa kura kana ona gũcaria wa kura, no gwakinya nĩ the actual ũkorwo nĩ mekũharacwo, na tondũ no gũkĩandĩkwo mandĩkĩtwo na watho ndũrarũmĩrĩrwo rĩ, ũgakĩona hau nĩ hegũkorwo atĩ andũ magĩgĩ advantage na tũtingĩkorwo tũthiĩte na mbere ona step ĩmwe kana igĩrĩ. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio wekwo gũkoywo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire na andũ makona nĩ ma hatarĩ na kipendeleo, ikinya nĩ rĩoekana. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩka, Gacũri. Susan. On the same point, ukona rĩmwe nĩ gũtuĩkaga very selective harĩ thirikari. Wangorwo nĩ ta mũtumia ũcio, na by the way nĩ yandurire mũno regardless of who was doing it, tondũ yarĩ mũtumia wa frog march gwakarutwo polling station-inĩ o turning center-inĩ, aga frog march Na ũguo nĩ ithandũkũ andũ rĩa na kura. Ithandũkũ, na ũcoke wone gũtirĩ tũramona ithuĩ ithuothe social media-inĩ ũguo. You should be able to identify angorwo nĩ ta thigari cia kũu nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhota kũmenya ũyũ arĩ ng'ania, ũyũ arĩ ng'ania, ũyũ arĩ ng'ania, nĩgetha agatwarwo igoti-inĩ, nĩgetha tũtikone kĩũndũ ta kĩu hingo ĩngĩ. No hingo ciothe gwakorwo andũ ta acio marekwo ũguo na makarekererio na gũtirĩ, nothing happens, then the next time it gets even worse. Ũguo na twathiĩ na mbere kwandĩka maceria maingĩ na marĩa me mabuku-inĩ tũtira enforce, nĩ wĩra wa tũhũ. Haya, reke twambe tũikĩrie hani, twacoka nĩ tũkwaria ũhoro wa maceria mau maingĩ. Ũmwe wa maceria macio maingĩ me BBI-inĩ ĩno ĩrendekithio ĩna maũndũ maigana ũna megiĩ atumia ĩ nĩ gũkorwo ngĩũria atongoria aya me haha. Reke Karo wa nyina wa Mbeci araiga ũmũthĩ nĩwe wĩ harĩa mita bendi-inĩ, arauga twambe tũikĩrie, twarega gwĩka ũguo.